Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, kaĩ arĩ maũndũ marĩkũ maya andũ moĩ megiĩ mũtũrĩre wa kĩhiko wa Betty matarenda kwaria, na nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma matikarie, kaĩ maũndũ ma kĩhiko kĩa Betty on public marĩ tofauti na ma private? Ciũria ici ciothe cioka thutha wa Ngĩci wa Kariuki kũrekereria ndũmĩrĩri o rĩrĩ mũthuri wa Betty athiĩte na mbere kwanĩkwo. Wangeci andĩka ndĩmũkuoti, "I love this lady, I was about to talk about this, may Betty Bayo rest in peace," ekĩra emoji ya gũkorwo ahunjĩkĩte ngoro akiuga, "I hate hypocrisy, where do people get the guts ya kulala na their friend's husband?" Ahonokie a ngui bunda arata a takataka, mũico wa quotation. Cai watiga andũ manyotie mũno makĩenda Wangeci ahingũke aumbũre nĩ mũhonoki ũrĩkũ ũyũ kũratuĩka arĩ na ndũgũ na mũthuri wene, na kĩũria kĩnene nĩ mũhonoki ũrĩkũ ũyũ ũngĩkorwo wakuhĩrĩirie mũthuri wene na njĩra ĩno. Gũkoretwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũtukũ ũyũ Betty ehĩirwo na gũtiarĩ mũrata hakuhĩ ona mũthuri wake atĩ agĩikũrũka nginya downstairs akĩhũra honi cia ngari yake nĩguo house help okĩre na neighbor mamũteng'erie thibitarĩ. Andũ makĩũrania kaĩ mũrata ũyũ wake ateng'eraga kũ gũkũ atangĩetereire kĩroko gĩkinye kuona atigĩte mũrata wake ehĩirwo. Andũ nginyagia magĩthiĩ na mbere na kũũrania nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmaga mũrata ũyũ akorwo akĩhoria thimũ ũtukũ oĩ atiga mũratawe ehĩirwo na ciana irĩ mũciĩ na gũtirĩ mũthuri hakuhĩ, na ciũria ciathiĩ na mbere na kũmata andũ makĩũrania ũtukũ ũyũ kaĩ mũthuri wa Betty akĩrĩ kũ, kũndũ kũragĩtuĩka nĩ ahaicĩte ndege na agacoka gũkũ bũrũri-inĩ, hihi arĩ o Kenya na angĩkorwo arĩ mwena ũrĩkũ.